Tahura Bisha Murari wa Kameme TV uri bururi ni utari na thina wa mai kodo aduma tahinyagiririo guthie ngongo na ngongo gwetha mai ma mahuthiru ino nio bishere ikaria mwena wa ndia matuire nayo meshire ni mao metereire nginyagia rire gatiga gutweka bisho uguo na itweke ma tudimato tutwamenyire thutha wa guthineka muno tondu riu hauga fere tutanamenya mutungi umwe twagura ciringi 100 rimwe riu mwone ya nduthi imwe nduthi he nduthi yoka wega kuwa mitungi kagira handu hetagwo guo twikarehe guku tukiona nituthinikire muno riu niguo twokire mundu umwe agiuka agikora kanyamwa geka ihuru atahia maairi thutha ndagika ingi ta ikumi agiuka nyingi akiona ni kaihu riria ritwa ndeia ria gwetwo kiria giukaga meciria-ini ma andu aingi ni ng'aragu wagi wa maai na kundu kwaragirwo na njira nene riu mutungi ni 50 na haha maai ni magukienja thiri nona kaba uke ruciini utige wahurahuria tige watahaka mutungi waku ugathi kwenja monyo na hau hwaini ugiuka wina tumaai wakinya mwena uyu kiria gutungaga ni mbica ici kanini na kanene mari thabari-ini cia kuraya gwetha maai ma mahuthiru ohura na moguo no ithambe ona ni ona makunia ni tukaga tugethambira haho tukahura nguo ndukana kamutungi ongoo ni gwithamba ukamba ugethambira hau na wakua maai mutungi ma guthi kuruga kuria nyumba no kiri andu aingi matari mamenya na matari mataukwo ni ati gicigo giki kiri na ithima nini cia mwanya iriri na uhoti wa guteithiriria hari kunyihanyihia thina munene wa maai uria ukoragwo gumiire andu aingi riha ho no giuka ni ugoka wi hugite no uki ukore kindu ta nyoko nguo ni tumai iranyua no wi wendu kiwi uri uhara ihu no wiire wari wa marima maya ma maai no are makorogo makigunika na mai ma marima maya ni umoi fata wa mo ndira ndo ingi muno manyu wa maai haha ando uku hakuhi othe ando tathate ona maoka kugira maai karima-ini gaka kuringana na muikaria mwena uyu marima maya ona mario manini no makorogo mario guni kurio undu umwe na mahiu mao tumeigua tukunika na tuo ni undu wa mundu agiuka ndakagwe kana mburi kana ki wahuburi uguo kona ringi no ni cigukite cia coki atiri kuu riu ukaga ukambi kwenja na gacuku kagona tukienja nako gukinyira mai maya ti undu muhuthu na no muhaka ukorwo na wetereri munene ukoragwo uri wira wa minoga na ihoya riria mwingi ukoragwo kihoya ni thirikari nene undu umwe na thirikari ya county itikire kumateithiriria na kumenjera marima ma maai maria mangi mateithia riu maai matukorage kuria mici-ini gwitu andu agukaga kumagira na mutu matukorage riu mekire kamubango uguo magika maai matukorage kuria mici-ini